othe tumugeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Muriega? Bwana Yesu asifiwe. Ngai witu ni mwega na hindi ciothe. Kire mundu ucio muriganitie, welcome to the house of the Lord. Tiga wale mwena wako kidoherera dosha goro yakwa nisika hotire tiga wacharagerio kajera gatere wone ekekaga ati twemenyagirire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoiborage na ati tutikamagwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumoiborage na ngoro horeri na cienyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira Ngai nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ningi ni undu wa tha ciake itangitarika ona kungituika ni kwagirire tuburagire Ngai mehia maitu twenyihitie hindi ciothe no makiria ni kwagirire twikage u hindi ria tunganite na tukagomana hamwe kwira Ngai ni wega ni undu wa maundu maria tuonete kuma moko-ini make na ningi kumugoca muno ta uria kwagirire gwika
atuthikiririe uhoro wake mwega mutheru muno. Ningĩ tũmũhoe nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo, nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ, nĩ ũndũ wa kanitha witũ, nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndamũhoya inyuothe mwĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Twĩ hamwe, Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku na tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Ngai, tũiguĩre tha. Ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, tĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Ngai wa arĩa me muoyo, thikĩrĩria wĩhoro, Roho agĩgũkaĩra, nĩũndũ wa thĩna, na tondũ ũrĩ mũnene, na ningĩ ũrĩ mũigana, ũtongorie Mwathani, nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo, na tondũ ũrĩ mũnene, na ningĩ ũrĩ mũigana, Ngai mwene hinya wothe na Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kue, no makĩria endaga atiga waganu wake atũũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ciĩrĩ andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ magakirĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra Ngai na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe Roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ nĩgetha mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha rĩrĩa matukũ maitũ magathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, o tũreka gũkũ igũrũ, tũhe mũthithũ cia gũtũigana, tuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tũmũraire omo citũ, na tunatũtwo nĩ goco Ngai hiũha gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, na ũrĩa wĩtarĩrĩ na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani. Mawĩko maku we Ngai nĩ makegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũtĩkagwo magega na ndũrĩhagio na Emigeria Omotokia I'm
Shangilie, Yesu ni mwema, ni mwaminifu. Amen. Naomba tuketi. Ithomo ritu uria mbere ri kuma ibuku ria Luka 2 kwanjĩrĩria 1. Na matuku macio gũgĩkwo atĩrĩ, gũgĩathanwo nĩ Kaisari Augusito atĩ andũ a mabũrũri makeyandĩkithie. Nakuo nĩkuo kwandĩkwo kũrĩa kwa mbere kwandĩkithirio rĩrĩa Kwĩiranio athanaga Suriata. Nao andũ othe magĩthiĩ kwĩyandĩkithia, o mũndũ itũũra rĩake kĩũmbe. Nake Jusufu akiuma Galili, o itũũra rĩa Nazarethi, agĩthiĩ Judea, o itũũra rĩa Daudi rĩtagwo Bethlehemu, nĩ ũndũ we arĩ wa nyũmba ona wa mbarĩ ya Daudi. Nake athire kũu nĩgetha makeyandĩkithie hamwe na Mariamu mũirĩtu ũrĩa orĩtie, nake arĩ mũritũ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maikaire kũu, mũthenya wake wa gũciara ũgĩkinya, nake akĩrigithatha kahĩĩ, agĩkarigicĩria na taama wa ciana, agĩgakomia mũharatĩ ũrĩa warĩagĩrwo nĩ ũhiũ, tondũ nĩmagĩte na hakũrara nyũmba ya ageni thĩinĩ. Nakuo kũu bũrũri ũcio nĩ kwarĩ arĩithi maikaire werũ-inĩ, magaikaragia ũhiũ wao ũtukũ. Nao makiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Mwathani, no riri wa Mwathani ũgĩkenga igũrũ rĩao mĩena-inĩ yothe, magĩgĩtigĩra mũno. Nake mũraika ũcio akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, tondũ rĩrĩ nĩndamũrehere ũhoro mwega wa gĩkeno kĩnene ũrĩa ũgatuĩka wa andũ othe. Nĩgũkorwo ũmũthĩ nĩ mũciarĩirwo mũhonokia o itũũra-inĩ rĩa Daudi, nake nĩwe Kristo ũrĩa Mwathani. No rĩrĩ, kĩrĩa kĩrĩmũmenyithia ũndũ ũcio nĩ gĩkĩ: nĩ mũrĩona gakenge karigicĩirio na taama wa ciana na gakometio mũharatĩ-inĩ. Nao kahinda kau-rĩ, hamwe na mũraika ũcio hakĩonwo hagĩa o rĩmwe araika aingĩ a igũrũ gĩtutu kĩnene, magĩkĩgoca Ngai makiuga atĩrĩ, Ngai arokumio igũrũ o igũrũ, naguo thayũ ũrogĩa gũkũ thĩ kũrĩ andũ othe arĩa akenagĩra. Na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa araika matiganire nao macoke igũrũ, arĩithi acio magĩkĩrana atĩrĩ, thiĩ tũthiĩ o rĩu tũkinye Bethlehemu, tũkone ũhoro ũyũ ũkinyĩte, ũcio Mwathani atũmenyithĩtie. Nao magĩthiĩ mahiũhĩte, magĩkora Mariamu na Jusufu o erĩ, ona gakenge kau gakometio mũharatĩ-inĩ. Na makona makĩheana ũhoro wa ciugo iria merĩirwo ũndũ wa kaana kau. Nao andũ othe arĩa maiguire makĩgega nĩ ũndũ ũcio irio nĩ arĩithi acio. Nowe Miriamu agĩikara na maũndũ macio mothe, akamacũranagia na ngoro-inĩ yake. Nao arĩithi acio makĩhũndũka makĩgoca Ngai na makĩmũkumagia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe maiguire na marĩa monire, o ta ũrĩa merĩtwo. Na gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Andũ wa kũnyenda ũgĩtiga nene waku, ndũmarageni menire ewagire agũikara mũthenya wa mateso, ũroire na
Mathayo 8 kwambĩrĩria 1. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku rĩa Mathayo 8 kwambĩrĩria 1. Na aikũrũka kĩrĩma, kĩrĩrĩ kĩu gĩkĩmuma thutha, na atĩrĩrĩ, mũndũ warĩ na mangũ agĩthiĩ kũrĩ we, akĩmũturĩria ndu akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ũngĩenda-rĩ, wahota kũhonia there. Nake agĩtambũrũkia guoko, akĩmũhutia, akiuga atĩrĩ, nĩngwenda ũhonio ũthere. Na kahinda o kau akĩhonio mangũ make, agĩthera. Ningĩ Jesũ agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, menya ũkeere mũndũ, no wĩthiĩre, ũkeyonere kwĩ mũthĩnjĩri Ngai, na ũrute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo gĩtuĩke gĩa kũmenyithia andũ. Na arĩkia gũtonya Kaperinaumu, mũnene wa thigari 100 agĩũka kũrĩ we, akĩmũthaitha, akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ndungata yakwa nĩĩkomete nyũmba ĩrwarĩte mũrimũ wa gũkua ciĩga, na nĩ ĩhĩrĩirwo mũno. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, nĩngũka ndĩmũhonie. Na mũnene ũcio wa thigari 100 akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ndiagĩrĩire atĩ ũtonye nyũmba gwakwa, no kiuge kiugo, na ndungata yakwa nĩĩkũhona. Na gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Jesũ mũtharaba wakwa Thank you.
wĩtĩkio watũmwo nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, na wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akĩhaica igũrũ, na rwaikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩakoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memwo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onanie tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ, tũthikagĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku iria tũkũhoya, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. na ũkenie andũ aku athuri. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ watũthaithania no wĩ Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Hingo njega ya kũhoya nĩrĩo njega ya Ngai, nĩrĩo ndĩmo twaragĩra mabataro makwa mothe. Mwathani twagũthaitha warahũre merirĩria mega ma ngoro cia andũ aku arĩa othe Ngai makwĩhokete, nĩgetha magĩciara maciaro maingĩ na mawĩra mega, o ũguo Mwathani Ngai magakenio nĩwe maũndũ-inĩ marĩa mothe mekaga, na nĩgetha ũkamakinyie muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ndauga Baba nĩ wega, ndaiga Baba nĩ wega, watuire Mwathani ũtukũ na mũthenya, ndaiga Baba nĩ wega, ndaiga Baba nĩ wega, watuire
Happy new month. Leo twe December emwe. Na ithe Ngai ti mwega. Na nikio kiugo kia Ngai thiini wa Psalms 103 kana thaburi ya 103 twikirire Trevor tuthome hamwe. Ego turirikania horo wa gucokeria Ngai ngatho. Twaririkana mwaka oni ukoretwo na ndathimi nyingi muno Ngai atuhete na tugacokeria Ngai ngatho. Na moritu maingi muno hihi mundu angikorwo agereire no Ngai no akoretwo hamwe na ithi. Kaituine thaburi ino twi hamwe. Ngoro yakwa gatha Jehova. Gwata kiria giothe gi thiini wakwa nikigathe ritwa riake riamure. Verse 2, ngoro yakwa kigathe Jehova na ndukanariganirwo ni wega ona umwe wa maria agwikaga. Tutiagite kuona wega wa Ngai, reka iturugame wire Ngai ni wega mieri 11 wega wa Ngai ni wonete. Warora mucie gwaku kona wega wa Ngai, warora bururi kona wega wa Ngai, warora wira-ini ukona wega wa Ngai, warora family ukona wega wa Ngai. Ona tutana heo rwimbo ira Ngai ni wega ni undu wa wega wake, ira Ngai ni wega ni undu wa wendo wake. Tuina rwimbo tukauga tutingihota gugucokeria wendo waku Ngai, tutingihota gugucokeria wega waku Ngai, no ni twakuhoya utumage Ngai tukwendage na tukuiguage. Ira Ngai ni wega. Mieri 11 bara nyingi ugereire na Ngai agakuhotanira, mahoya wanahoya na Ngai akaigua, maundu maingi muno Ngai agwikeire. Just take your time this morning and tell God, we thank you God for all your goodness, for your mercies, for your faithfulness. Ngai ni twagucokeria ngatho, Ngai ni twagutia. Thengio ni mieri 11 thiini wa mwaka uyu, na riu Mwathani ona twaingira mweri wa kuhinga mwaka uyu, mweri wa December. Ngai ni twahoya twarane na ithui, Ngai ni twahoya tunyite na guoko gwaku mweri uyu, Ngai ni twahoya oguo twendete mieri 11 ona mweri wa December. Ngai utwende, Ngai utureithie no tumenyerere, na ni twaregana na mugambo wothe Mwathani ungiario negatively towards December. Ithuĩ Mwathani ni tuga mweri uyu Ngai no gutwarana na ithui, mweri uyu Ngai no guturathima, mweri uyu Ngai no gutureithia, mweri uyu Ngai no gutumenyerera. Ni ukumenyerera mĩciĩ itu, ni ukumenyerera bũrũri witu, ni ukumenyerera ciana citu, ni ukumenyerera andu aitu thiini wa ritwa ria Jesu. Thengio Mwathani ni maundu mothe, thengio Mwathani ni ciama uturingiire, thengio Mwathani ni guturingia, thengio Mwathani ni mikuru uturingitie, thengio Ngai ni marimo thikite, thengio Ngai ni migui unangite na ukahundura Ngai mieri yothe. We worship you God, we give you the glory and all the honor. Totigane wendo waku Ngai, tutingihana uguo tuhana. Ngai ni twagucokeria ngatho ona uria kurakoretwo gwi kuritu muno, wendo waku Ngai uratuingihira. Twakwira ni wega Mwathani, pokea sifa, pokea shukrani. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu Jehova, ni twagutia we wambararĩtio igũrũ mũno. Mweri ũyũ wa December twambĩrĩria na gũgũtĩa nĩgetha nawe Ngai ũtũteithie. We worship you, we honor you God. Wambararĩtio igũrũ mũno. We worship you God, we honor you God. Jehovah, hoti wa mone, onene wako, ngengania, yoere sione, koina magerera, nayo koroeno. Jehovah,
Ngai mweri ũyũ nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ, na Ngai ũyũ mweri no tũgũkuona maũndũ-inĩ maitũ mothe, Ngai ũgĩtũrathima. Thengio mũno Mwathani Ngai nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku na hinya waku, na thengio mũno Mwathani twĩna ngatho nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ wothe Ngai, tondũ nĩ ũtũkuĩte Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho, family ici nĩ ciagũcokeria ngatho, kanitha ũyũ nĩ wagũcokeria ngatho, bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ wagũcokeria ngatho, andũ aya Mwathani nĩ magũcokeria ngatho. Ngai nĩ twakwĩra nĩ wega. Rĩu Mwathani Ngai nĩ twahoera mweri wa December, na Ngai nĩ twaria kĩrathimo, twanĩrĩra atĩrĩrĩ Mwathani ta family ya St. Peters, Ngai mweri ũyũ nĩ mũrathime, Ngai mweri ũyũ nĩ ũkwagĩra, Ngai mweri ũyũ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ, Ngai mweri ũyũ nĩ ũkũhingũra mĩrango, Ngai mweri ũyũ nĩ ũgũtũtũngia mũnyaka waku, Ngai mweri ũyũ nĩ ũgũtũmenyerera thabarĩ-inĩ citũ na mĩhang'o-inĩ itũ na mawĩra-inĩ ma moko maitũ Ngai. Na mweri ũyũ Ngai no ũgũtũhumba na gĩkeno gĩaku. Nĩ twathũkangia wĩra wothe wa ngoma thĩinĩ wa mweri ũyũ, na mĩbango yothe ya ndaimono na mĩario ya nario igũrũ rĩa mweri wa December yothe Ngai nĩ twakanja rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na twambararia kĩgongona gĩaku mweri ũyũ Ngai. Nĩ twaririkana andũ mangĩkorwo marwarĩte Ngai maiguĩre tha ũmahonie Ngai. Nĩ twaririkana andũ matigĩtwo nĩ endwa ao Ngai, horeria ngoro ciao mahe thayũ Ngai. Nĩ twaririkana andũ matindĩkĩtwo mũno nĩ maũndũ na makahatĩrĩrio mũno Ngai. God, may you give them a new beginning, may you visit them God, may you be gracious to them thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai. Twakwĩhokera mweri ũyũ Ngai, twakwĩhokera December Ngai, twakwĩhokera rũciũ rwa bũrũri ũyũ Ngai, twakwĩhokera rũciũ rwitũ, tondũ ugaga Mwathani nĩ ũtwĩciragia meciria mega na mathayũ magũtũhe rũciũ rwega na magũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro Ngai. Twambĩrĩria December nawe, gatagatĩ ka December tũgakorwo nawe, na tũkahinga December nawe, na tũkona mwaka wa Ngai, mwaka wa 2025 tũrĩ o nawe Ngai, tondũ Ngai nĩ ũgũtũrathima. We surrender ourselves to you. We surrender our church to you. We surrender our families to you. We surrender our country to you. We surrender our businesses and the work of our hands to you, God. Have mercy on us. Ngai, tutongorie mweri wothe nĩ twagũthaitha. Tunaomba uwepo wako uende nasi, kwa sababu wewe ni Mungu
wetu, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tondu gukoroho gwaku Mwathani gwathie na ithui, Ngai no gutuhe ũhotani, na Ngai no gutwika wega. Nĩ twagũtĩa Mwathani, nĩ twagucokeria ngatho. Kei kanitha tuhoe ihoya rĩrĩ, uwepo wa Mungu uende nasi. Wimbo na Ruben Kigame. Omba ukiimba, Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama wewe ni nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tunaomba uwepo wako, tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama wewe ni nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu. Tunaomba utuonyeshe njia zako, kwa maana umetuita kwa jina lako. Twalilia Bwana utukufu na uso wako, bila wewe tutashinda. Enda nasi, tutambue, gikeno rekei tukenerere Mwathani. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwĩhokeku, na Ngai nĩ atwĩra nĩ egũthiĩ hamwe na ithuĩ. Amen. Kĩre njirani ũcio mũriganĩtie mwĩre Ngai nĩ egũthiĩ nawe na nĩ egũkũhe ũhotani, na nĩ mweri wa gũkena. Ndũgeithie andũ erĩ, andũ atatũ, ndũgeithie neighbor akĩrĩ ithe tũtirĩ mweri wa Christmas. There is joy in the presence
of the Lord. Nikatoka nyumba ya Ngai nigetha tugakena na tugacokeria Ngai ngatho. Reke tugoce Ngai. Praise God. Akonyora nyona joera guoko iguru. Praise God. Maria otekaga nĩ mega na maingĩ ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa Ngai wakwa mwenye nĩ ndoya gĩkombe kĩa ũhonokio waku na yarĩa wĩkĩte nĩ wega mũnani ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra mweri ũyũ nĩ birthday yakwa na no mũhaka ngũcanjamũra rĩu niĩ ndiũĩ nĩkĩmũra mwanake twĩna roho mwaka nĩ gũthira ũrathira na Ngai nĩegwĩkĩte maũndũ mwega tiguo rĩu nĩguo mũgoce rĩ ikĩmũgoce nginya na koina ndĩramũbundithirie rwĩmbo rũrũ tuge aingĩraga thĩinĩ wa athuri I'm
ndĩrenda rwĩmbo rũrũ tũkĩina nĩ Christmas Eve ĩtugo na mũtĩ nĩũrekĩrirwo na rĩu no mũhaka ũkũwish neighbor yaku Merry Christmas ĩtugo angĩkorwo ndũgwĩkĩrwo ũmũthĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgwĩkĩra Feliz Navidad Feliz Navidad Feliz Navidad Prospero Feliz Navidad Feliz Navidad Feliz Navidad Feliz Navidad Prospero Felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero. Felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero. Felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. The Christmas is here. Amen. We thank God. Rĩu nĩtũkũria kwaya ona mũhũmĩte oro ũguo mũke mũgoce Ngai na rwĩmbo tũrĩateng'erie nĩ mahinda na arĩa maracokia ngatho tũkorwo tũkĩharĩria gĩkũmi na pila na itĩ na igongona rĩrĩa rĩothe ũngĩenda kũrutĩra Ngai kwaya makĩgoca Ngai na rwĩmbo tũkorwo tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa magongona mau. Ũkai kwaya ũyũ nĩ mũramenya nĩ inyuĩ namba ĩmwe thĩinĩ wa kidikonarĩ Methenge.
Thengiũ mũno kwaya na Ngai amũrathime. Tũri arĩa mena ngatho moke nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho. Rekei tũhoe rwĩmbo rũkuhĩ nĩ praise team. Negweterera ndoire njetereire ngeterera nderegereire njiguaga mũgambo waku ũkoiga mwana wakwa no nĩroka rĩu nĩgũthekia ũtheketie ruo rwakwa ũkarũtua wĩra ũkagarũra gĩconoko gĩothe ũgagĩtua kĩrathimo nĩwe ũtũkinyithĩtie haha Baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwarĩte wega nĩtwakwĩhokera mũico witũ tuone rĩu nĩgũthekia ũtheketie ruo rwakwa ũkarũtua wĩra ũkagarũra gĩconoko gĩothe ũgagĩtua kĩrathimo nĩwe ũtũkinyithĩtie haha Baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwarĩte wega nĩtwakwĩhokera ũcio witũ. Thengiũ Ngai mwene hinya wothe tondũ we nĩwe ũtũkinyithĩtie haha. Na we Ngai nĩwe ũtũkinyĩtie mweri ĩmwe ithuĩ ta kanitha na families mweri wa December. Na Ngai thengiũ nĩ ũndũ wa andũ aya moka Ngai nĩgetha makũgathe na moka Mwathani nĩgetha magũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa hau Ngai ũmakinyithĩtie. Aya Ngai nĩ marauga we wĩ Ebeneza tondũ Mwathani Ngai ti hinya wao nĩ hinya waku. Thengiũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maratara na meciria mao na ngoro ciao. Mwathani matũma moke maturie maru Mwathani marũgame mbere ya kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩgetha makwĩre nĩ wega. Arĩa Mwathani maikia ngatho cio thĩinĩ wa kĩondo gĩkĩ na arĩa Mwathani Ngai matũma na thimũ na arĩa Mwathani mangĩkorwo maratwĩrorera online na Ngai nĩ matũma ngatho ciao othe nĩ ndamaneana na kũrĩ we na nĩ ndamahoera Ngai kĩrathimo. Nĩ ndamahoera wega waku mũingĩ mũno Mwathani ũrĩa ũtũmaga maũndũ ma andũ magĩre. Nĩ ndahoya Ngai ũtwaranage na andũ aya maũndũ-inĩ mao mothe Ngai marathimĩre mĩciĩ yao marathimĩre mawĩra ma moko mao marathimagĩre Ngai rĩrĩa mekumagara na rĩrĩa Ngai megũcoka. Na ũreke Mwathani makagĩa na mweke ũngĩ wa gũka gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mĩrango kũhingũra nĩ ũndũ wa ciama kũringa nĩ ũndũ wa mahoya gũcokia nĩ ũndũ wa maũndũ kũmekĩra Ngai mwaka ũgĩthiĩ gũthira. Akĩmarathima Mwathani rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na ndamarĩria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime. Tũria andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na pila nao moke nĩgetha tũhoe Ngai athiĩ na mbere na kũmarathima. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu wa kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ Ngai wakwa rathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerera
na Ngai no heaga andũ gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Kũgatha mũno Mwathani Ngai nĩ ũndũ wa andũ aya moka Mwathani na ihoya toguo twaina. Ngai ũmarathimĩre wĩra wa moko mao na Ngai ũmahe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Thengio nĩ mawĩra mao Mwathani marĩa ũmahete. Thengio Ngai nĩ hinya ũrĩa ũmahete wa kũrutaga mawĩra mau na mĩeke Mwathani Ngai ya gũthiaga wĩra ũcio. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa mbeca iria manathondeka kuma kwĩ mawĩra mau ma moko mao. Ngai cikamaguna na cikamateithia, na hau nao Mwathani Ngai makinyĩte no mauge nĩ ũndũ wa hinya waku. Andũ a Mwathani nĩ moĩ wega o nĩ aku, na kĩrĩa gĩothe Ngai menakĩo no gĩaku, na nĩkĩo Mwathani makũrehera gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha Mwathani Ngai matigwo na 90, na Ngai nĩ ndahoya marathimĩre 90. Thengi nĩ arĩa moka na pila nĩgetha Mwathani matirĩre wĩra waku Mwathani Ngai thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Nao Ngai nĩ ndahoya otire maũndũ mao na otire mĩciĩ yao na otire mawĩra ma moko mao Ngai. Kĩneana andũ aya othe moko-inĩ maku Ngai, amwe nĩ akwandĩkwo, angĩ nĩ akwĩyandĩka, angĩ nĩ a biacara, angĩ nĩ arĩmi mena mĩgũnda, angĩ nĩ arĩithi mena ũhiũ, angĩ Mwathani marutaga wĩra na moko mao. O ũrĩa ũmwe wa Mwathani ekaga, Ngai ndahoya ndakanage, ahingũra wĩra na umagara, kamatũngagia mũnyaka waku mwega, na nĩgetha Mwathani Ngai magacokaga na indo mondo ciao, ona bengi ciao na thimũ-inĩ ciao Ngai citikanage mbeca. Ndahoera andũ a kĩrathimo, nyũmba ciao kĩrathimo, na wĩra wa moko mao kĩrathimo. Ũromatheremia Ngai, no matũrie wega, ũmeheranie na ũru wothe na wara wothe wa mũndũ kana wa ngoma, kĩrĩa Ngai ũrĩ maheaga Ngai makarĩaga na gĩkeno na thayũ. To kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa marathima, na kĩa marathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime. Ũgoca Ngai ngorekenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Ũgoca Ngai ngorekenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Wendo we wiki wagĩrĩire, wendo we wiki kũinamĩrĩra, wendo we wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Ngai tũhoere itambaya ici, twagũcokeria ngatho mũno Ngai nĩ ũndũ wa gĩkundi kĩa manyina thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa St Peters Kĩu-River, arĩa Mwathani Ngai ũraheire meciria na wendo mũnene wa gũthondeka itambaya ici nĩgetha atumia a kanitha ũyũ othe arĩa amũre na arĩa matarĩ amũre Mwathani Ngai magĩe na itambaya, na nĩgetha Mwathani Ngai makeyohaga, nĩgetha makonanagia marĩ ndungata ciaku Mwathani na marĩ na riri, na ũrĩa Mwathani Ngai marĩciohaga magĩthiĩ gũgũtungata, nĩgetha Mwathani andũ arĩa mahoera meyohete itambaya ici Ngai, andũ acio Mwathani Ngai ũkaigua mahoya mao. Rĩrĩa momĩrĩria andũ meyohete itambaya ici Ngai, andũ acio momĩrĩrio makomĩrĩria. Rĩrĩa Mwathani magweterera na makwĩhoka Mwathani mehumbĩte itambaya ici Ngai, gũkwĩhoka kũu gũtikanatuĩke gwa tũhũ. Ndahoera atumia a kanitha ũyũ Mwathani, arĩa ethĩ mũno Mwathani ona arĩa akũrũ mũno, nĩgetha Ngai ũthiĩ na mbere na kũmongerera hinya, arĩa maugaga nĩ marĩhotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake ũrĩa Ngai ũmaheaga hinya. No marathime atumia, no marathimĩre athuri arĩa merathimĩre ciana ciao, cianake na ciairĩtu, marathimĩre njiarwa cio nĩ ndagũthaitha. Na rĩu nĩ ũndũ ũrĩa twĩtĩkĩtie Ngai, nĩ twarathima itambaya ici na nĩ twaciamũra nĩgetha cihũthagĩrwo nĩ atumia othe a kanitha ũyũ wa Kĩu-River, na twacirathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Kĩgĩra itambaya ici Charity na ihenya. Hena andũ marorĩtie gũcokia ngatho, gĩtũngũndie kana athuri acio na nĩ makinyĩte. Aya, he mũtumia ũrorĩtie gũcokia ngatho wa itũra rĩa Jerusalem, ndiĩ kana nĩ akinyĩte. Angĩkorwo matikinyĩte nĩ wega, ndĩrenda tũgarũrĩre hanini ũmũthĩ, twambe tũreherwo kiugo kĩa Ngai, na nĩ tũgũcoka twareherwo kiugo kĩa Ngai tũnyitwo ũgeni na twarĩrio nĩ andũ arĩa tũkũrĩtie magwete kiugo kĩmwe kana igĩrĩ,
na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ wega, no njuge nĩ ndakena nĩ kũmuona. Amen. It's been like 3 Sundays takoretwo hamwe na inyuĩ, na nĩ ndakena nĩ kũmuona, na thengio gĩtũngo nĩ kũrora andũ aya na kũrora kanitha na kũmarĩithia wega. Wona ithe wa Kairũ ahoreire ũguo, ndamenya ndũmũrakarĩtie, tondũ korwo nĩ ũmũrakarĩtie ndangĩkena ũguo tũkenete. Koguo nĩ ndakena mũno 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 mũno, and I was away, maũndũ manene mũno na mega marahanĩkire. Ũndũ wa mbere, kwaya maroka na mbemwe mahũrĩre Irũhĩ. Ũndũ wa kerĩ, ndatinda ngĩmwĩra twenyere marathon, na ngamwĩra nĩngĩenda ngari ĩyo yũke kũ? Gũkũ. Na mbia ciũke kũ? Gũkũ. Ngari ndĩnagĩũka gũkũ, no ĩkabazi ithe ndĩrĩ o dina rĩitũ, no gũkũ nĩ kũrokire 200,000. Mwanake ũcio ndimuonete, no nĩ njũĩ nĩ acokirie ngatho Sunday. Rĩu ndĩramwetha nĩ ũndũ wa fast fruit, ĩyo nĩ tũgũtara wega. Rĩu we thank God so much nĩ ũndũ wa maũndũ mau. Thengiũ mũno children ministry, hĩndĩ ĩyo mweri ũcio wothe Muthoni na patron na acio angĩ othe arimũ mareka very wonderful VBS, na tũracoka tũra transist. Arĩa mararĩa teens maraingĩra youth, na arĩa mararĩa pre-teens maraingĩra teens. Thengiũ Sunday school ministry nĩ ũndũ wa wĩra mwega, rekei tũma appreciate. Thengiũ mũno youthi, ĩyo nĩyo rĩu ndatigĩrĩire mweri 10 nĩyo twarĩ na mũthenya wa youthi na wa praise team. Thengiũ mũno patrons Mary and Samuel na anake ana airĩtu aya yakwa na gĩkundi kĩa youthi na andũ a mahũraga inanda na Trevor ũrĩa wĩ kũrĩa igũrũ. Nĩ ndakenire mũno nĩ kũigua Ngai nĩ amũhe ũhotani. Rekei tũmahũrĩra rũhĩ. Rĩu mĩrĩ ũkĩmenye mwĩna kĩarie gũtwĩra thengiũ nĩ wega nĩ wĩra ũcio twarutire, no thengiũ ti njiganu. Mwaka ndũgathire, no ithuĩ tũtathiĩte retreat, mwaka ndũgathire, na ithuĩ tũtigũthiĩ Kiambu County. Koguo mũmenye ũhoro ũcio mũgũthore na mwĩrwo nĩ kabaya. Kabaya nĩyo ithuĩ kũrĩa tũthiaga kũrĩa Mombasa. Koguo kĩarie na Mary, andũ aya matware handũ, na nĩgetha ona next year magĩe na motivation ya gũgoka gũtungata Ngai na gũcokeria Ngai ngatho. Asanteni sana thengiũ kanitha, koretwo mũkĩheana itĩ, mũkaheana gĩcunjĩ gĩa 10, mũkaheana ngatho, mũkerutĩra maũndũ-inĩ maingĩ mũno, na andũ arĩa ngoretwo ngĩrehe mamũhunjĩrie, they all come back to me with a very positive answer. Ndĩrerirwo rĩu gũtirĩ mũrigo mũkuĩte. Amen. Mĩrigo yothe nĩ mwaigire kĩ? Athuri aya mũiguaga atĩa kuma mwaiga mĩrigo thĩ, ayo mũingĩ ĩrĩ mũingĩ kuma mwaiga mĩrigo thĩ. Mũthenya wa Sunday ngĩrehe mũtumia haha akĩmwĩra ũhoro wa wĩira wake, mũkĩigua angĩkorwo ndakuĩte ngoro, onawe ndũngĩkua kĩ? Ngoro. Nĩ maũndũ marĩa agereire. Nderirwo atumia nĩ marĩrire mũno, no athuri ona twaga kũrĩra maithori mamuonaga tũrĩraga na ngoro. Ona ithuĩ no twekire atĩa na tũkĩgĩa na ũmĩrĩru mũno, angĩkorwo mũtumia ta ũcio nĩ ekũgerera maũndũ macio na nĩ arahota kuga Ngai nĩ mwega. Rĩu ningĩ ũmũthĩ Ngai atũrehera mũrata ũyũ wakwa na ndungata ya Ngai Paul Wandere. Nĩ mũtaarani wa maũndũ ma mũtũrĩre na nĩ mwarimũ lecturer, koguo nĩ mũndũ mũũgĩ mũno mũno mũno, ũũgĩ wa gĩthomo. We nĩ mũũgĩ gĩthomo na niĩ ndĩ mũũgĩ ũũgĩ wa Solomon, wisdom. Ena knowledge na niĩ ndĩna kĩ? Ndĩna wisdom. Koguo ndamwĩta nĩgetha tũcombine na nĩgetha kanitha ũkũre na Ngai agocwo. Koguo karibu sana Paul, gũkũ nĩkuo ACK St Peters Q River, ũkĩarĩria andũ aya maũndũ ma family na magongona na ngatho. Ngai akũhũthĩre o ta ũrĩa akũhũthĩrire gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, na nĩ tũgwĩka maũndũ mau mangĩ thutha ahũthĩra ndagĩka ciake ta 20 kana 25 iria Ngai ekũmũhe. Kwaya hei rwĩmbo nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Tusimame kanisa tafadhali. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani agĩire ta mĩrũri ya riũa. Ũgegi mwega wa Jesũ ũrĩkĩte ngoro, Yesu nĩ
murugamite rekei tuhoe. Baba, thengio ni undu wa kiugo giaku. Kiugo giaku ki hinya, kiugo giaku ki maundu gicenjagia na gikagarura ngoro cia andu. Tuhe hinya, tumiririe no tucokie magomano-ini maku haria tungikorwo turite Jehova, tondu wi Ngai wihuirwo ni tha. Tucokie magomano-ini maku. Thengio ni undu wa December, thengio ni undu wa mieri 11 urugamite na ithui. Thengio ni undu wa guturana na maitho matha na gutwenda, uture ugocagwo na wambararitio, tukigua kiugo giaku. Tuhe ugi, utauku na gukorerera na kuigua thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia. Mutaikarite thi, ndirenda ugeithie mundu ucio muriganitie nake, umurie mieri irathirire imutwarite atia. No mwire akwire ma, ona agitheka umenye ucio ni arakuhenia. Amen. O mugeithĩtie munyite guoko gwake, mwire thengio ni guikarania nanie. Ndikoragwo ndi muhuthu no thengio ni guikarania nanie. Ndirakuhoera December njega. Ngai arothie mbere yaku, maria utahingitie Ngai aroguteithia, arokumiriria, ndugakue ngoro, Ngai ndakwehereire. Amen, amen, amen. Rekei tuikare thi. Amen. Thengio Reverend Chris Mugai, mutungatiri wanyu ni murata wakwa for many years. Ithu tumite Kavete, mutungatiri agatutungata kuu for a very very long time. Na koguo hindi ndamenyire guku ngimucaria ngimwira ni turanitwo muno, akihe muthenya wo muthi njuke hunjie na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa uguo. Evangelist wanyu anyendete o muiritu ba wendo wa Ngai ti gukorwo na meciria moru. Twari ndugu nake muno. Evangelist twari schoolmates Dongoro Primary School. Thank you, happy to see you here. Thank you. Matumia wakwa no mageithie makione no ngeretie. No ongenda kumenya muthuri mwega ni uriigite mutumia. Ithe tiguo ndugukira mone makai. Ciana ciakwa cigo guku hihi ciakwa heka na nyonire garacera guku kahana no tigakoneire twa. Amen. By the nyambe ndimucokerie ngatho. Ni njitagwo kuhunjia kundu kuingi, but something I love about this church, this is my first time kuingira kanitha ino, mwakire Ngai kigongona kia goro muno. Thank you so much. Thank you. Kindu ta giki Ngai ona nionaga ngoro cianyu na maundu maria mothe mwikire Ngai aromuririkana. Amen. Ndĩrenda tuthie Job chapter 1 tondu ndaheo dakika 20 turenda kwaria uhoro wa family. By God's grace ndi a family counselor, njaragia maundu ma families na nimo ndĩrenda twarĩrĩrie Job chapter 1. Ndĩrenda mkorwo wina karatathi na karamu wandike tunote tondu tutano tukwarĩrĩria, and then ndimweherere. Mutungatĩri ahe 20 minutes and I want to use them well. Mundu rai machinine no atohe Job chapter 1, Ayubu chapter 1 tuthome nigetha kuma hau. Kwari na mundu bururi-ini wa Uzu wetagwo Ayubu, na mundu ucio ndari no cuke na kurungirira ario murungiriru. Verse 2. Na ni mundu wetigirite Ngai na agathema maundu maria mothe moru. Verse 3. Na nieciarĩire ario mugwanja na airitu atatu. Verse 3. Ningi uhio wake wari ng'ondu 7,000, ngamĩra 3,000 na ndegwa cia kuiganira macoki 500 na ndigiri cia migoma 500, na ari na ndungata ciake cia mĩciĩ nyingĩ mũno. Mũndũ ũcio agagĩtuĩka nĩ mũnene kũrĩ andũ othe a mwena ũrĩa wa irathĩro. Ndirathiĩ nginya verse 10. Na rĩrĩ, ariũ ake nĩ mathiaga makagĩa na iruga o mũndũ gwake, o mũthenya wake wakinya ona nĩ makenanagĩra. Verse 5. Magetaga airitu arĩa ao atatũ a ithe wao moke marĩe na manyue hamwe nao. Verse 6. Na nĩgwekaga atĩrĩ, mũthenya ũyũ ya maruga macio mao yatũngana, Ayubu nĩ gũtũmana atũmanaga akamatheria, agokagĩra rũcinĩ tene, akaruta mahaki na njino maringa-inĩ o mũigana wa othe. Nĩ gũkorwo Ayubu oigaga atĩrĩrĩ, ariũ akwa othe gũtuĩka nĩ mahĩtĩtie makaruma Ngai na ngoro, we Ayubu ndarĩ hingo atigire gwĩka ũguo. Verse 6. Na rĩrĩ, kwĩ mũthenya ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova, na Saitani onake agĩthiĩ hamwe nao. Verse 7. Nake Jehova akĩũria Saitani atĩrĩrĩ, uma kũ? Nake Saitani agĩcokeria Jehova akiuga,
nyuma kuriunga thĩ ningĩ gũcera o kũu o handũ-inĩ hothe. Nake Jehova agĩcoka akĩũria Saitani atĩrĩ, nĩũroranĩte ũhoro wa ndungata, nĩũronanĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu, ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take, na gũtuĩka nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuuke na kũrũngĩrĩra nĩ mũrũngĩrĩru, mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na agathemaga maũndũ make mothe moru. Hĩndĩ ĩyo Saitani agĩcokeria Jehova akiuga atĩrĩrĩ, hĩ Ayubu-rĩ, kaĩ etigĩrĩte Ngai o tũhũ? Githĩ ti kũmũiriga ũmũirigĩirie mĩena yothe, nyũmba yake na indo ciothe iria enacio, kũrathima nĩ mũrathimĩte wĩra wa moko, naguo ũhiũ wake ũgakĩingĩha thĩinĩ wa bũrũri. Reke tũthiĩ nginya 12 verse 11, ngũrĩkia na 12 verse 11. No rĩrĩ, rĩu tacoka ũtambũrũkie guoko ũhutie indo ciake onacio, nake ndarĩ hingo ategũkũruma o ũthiũ-inĩ waku. Nake Jehova akĩra Saitani atĩrĩrĩ, indo ciake ciothe nĩ ndaiga moko-inĩ maku, nowe mwene-rĩ, menya ũmũtambũrũkĩrie guoko ũmũhutie. Nake Saitani akiuma hau agĩthiĩ, akiuma hau ũthiũ-inĩ wa Jehova. Ngũigua ngĩenda Ngai andeithie hĩndĩ tũraria na mũtungatĩri twaria ũhoro wa families, altars and thanksgiving. Ndaigua ndĩmũhe points ithano njoke njikare thĩ. The first thing I want to say, nguga na Gĩthũngũ njoke njuge na Gĩkũyũ, there is no family that is perfect. Mĩciĩ ĩno tũikaraga, there is no family that is perfect. Ciana ciaku ona aciari arĩa mangĩkorwo me haha nĩngwenda mũmenye research ĩrĩa njĩkĩte, andũ arĩa othe njĩtagwo njarĩrie, tondũ kaingĩ nĩ njĩtangagwo njarĩrie andũ, nĩngwenda mũmenye ũndũ ũmwe, gwaku na kwa andũ arĩa angĩ gũtirĩ mũciĩ ũkoragwo wĩ perfect. Andũ maikaraga nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ. Wa mbere nĩ kũũmanĩrĩria, wa kerĩ nĩ kũrekanĩra, na wa gatatũ nĩ kwendana. Ona korwo twaima mũciĩ ĩrĩa tũkoragwo tũhike kũndũ kũngĩ kana tũhikanie kũndũ kũngĩ, you still find an imperfect place there. Hĩndĩ ĩrĩa twĩkaga marriage counseling, he nyamũ ĩmwe twĩtaga the 80-20 principle. 80-20 principle. 80-20 principle yugaga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe mũikaranagia nake is 80% perfect and 20% imperfect. Na ngoma endaga kaingĩ magnify the 20% wage kuona the 80%. Na ũmenye o toguo mũndũ ũngĩ atũmagĩrĩria, noguo na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũmũmĩrĩria. Ona ciana ici tũrarera, there is no perfect family. Tuona Job chapter 1, Job was a perfect man, but Job never had perfect children. Job chapter 5, andũ arĩa mekĩte psychology nĩ megũkwĩra he spirit imwe yaingĩrĩte ciana cia Job, na nĩyo Saitani ahũthĩrire kũnina ciana cia Job, tũmĩtaga the party spirit. Ciana ciake nĩ ciendete ikeno, cikenda ikeno, na nĩho mũrona Job chapter 1 verse 5. Ona harĩa Job arokaga okĩra rũcinĩ, okĩraga eika, mũtumia wake matiokĩraga nake, ona ciana ciake matiokĩraga kũhoya. Actually Job nĩwe wokaga ningĩ kũmatheria, tondũ nĩ ũkuona mũthuri wendete Ngai no ndarĩ na grace ya kwacembu ciana ciake mahoe nacio. And that's why ngwenda mũmenye o tũgĩthiaga kũrĩkia December ĩno, o ũguo mĩciĩ itũ ĩhana, kaingĩ ona tiga nĩ andũ matamenya, na niĩ ndĩramwĩra ũguo tondũ nĩ njĩkĩte family counseling for many years. Hĩndĩ ĩrĩa COVID yokire, nĩ ndathire Inooro TV for around 5 weeks kwarĩria families. No gũthi TV-inĩ nĩ ũhũragĩrwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno, andũ anene ona amwe mũtangĩciria bũrũri-inĩ ũyũ, magakũrĩa magakwĩra kũringana na ũguo twaigua waria no twende ũke, na ĩgĩtũma hungure mĩciĩ mĩingĩ mũno, mĩciĩ ya andũ anene. And I